Carry on. I carry on. Kĩama gĩa Kuthiha kũgerera mwandĩki mũnene wakĩo Albert Njerũ nĩ gĩteanĩire riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana atumia nĩ marahaumwo kĩmwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, gĩkiuga thibitarĩ ĩno nĩ ĩkũranĩire harĩ kũheana ũtungata wayo kũrĩ mũingĩ. We are disturbed at Kenyatta National Hospital workers that some things are being labeled against Kenyatta National Hospital employees in terms of raping, in terms of mismanaging, in terms of stealing, and in terms of even become accomplished. We want to bring to attention of Kenyans across the world and across the country that Kenyatta National Hospital is a well-known, renowned hospital with its own credibilities in attending, in providing services, and above all, the patients who come for attention in Kenyatta National Hospital. Ningĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie Kenya gũteanĩria ndeto cia mũhuhu na ho kũria atumia arĩa marerĩkana gũkorwo mahamĩtwo kĩmwĩrĩ kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ nĩguo kũnina nganja iria ikoretwo ikĩyumĩria. If anybody has an evidence, if anybody has been raped, we call upon the patients of Kenyatta National Hospital, whether you are outside or inside, come out as quickly as yesterday and go and report. Otherwise, speaking when you are outside, writing in social media, something has happened in the Kenyatta National Hospital. We will not help the situation. What will help the situation is when we have credible evidence. No thengia gũkorwo gũtarĩ na ũhoro mũtheru wĩgiĩ riboti ĩno, kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie honge cia gĩthirikari kũnyitanĩra na gũtabania ũthuthuria nĩguo gũkũrana ũma wa ndeto ĩno. We call upon all the actors of the government, all the arms of the government, the judiciary, the police, the investigators. Please investigate like yesterday and we stop this alarming situation which is not called for. Ihinda-inĩ rĩu minista wa mbeũ njĩthĩ na maiganania Sicily Kariũki nĩarekereirie ndũmĩrĩri akiuga nĩaiyũkĩtie mateta ma Kenya megiĩ ciĩko cia ũhami thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta na kũria Kenya magĩe na wetereri rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere hatarĩ mũhĩnga o wothe thutha wa motungata gũtharario nĩ mũng'ethanĩro ũrĩa ũrarĩ kuo mũthenya wa ira gatagatĩ ka arũrũngani ikundi itarĩ cia gĩthirikari na aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.